Nĩ mwena wa Donholm gũkũ Nairobi, aikari makĩgeria gũtaũkwo gĩtũmi kĩa ũmwe wao kũraga ciana ciake na thutha ũcio kwĩruta muoyo. Gĩko kĩrĩa gĩtigĩte aikari a itũũra rĩrĩ na kĩmako kĩnene. Kisa cha kushangaza hapa kijijini kwetu, na ile kitu tunaomba ni maombi kwa hii kijiji yetu. Tunahitaji kwa hii kijiji ya tuombewe, kwa sababu sijaona hii since I born. Hiyo imekuwa mara yangu ya kwanza kushuhudia hii. Huwa nasikia tu kwa TV sometimes, huwa nasikia tu kwa news. Kũringana na marũa marĩa Esther Kanini ekwandĩkĩte mbere ya erutĩte muoyo, augĩte gĩko kĩu gĩcũngĩrĩirio nĩ gũkorwo mũthuriwe ararĩ na ndũgũ na mũtumia ũngĩ. Ndio nasema. Andũ arĩa mariganĩtie nake marauga Kanini na mũthuriwe matirĩ maiguĩkana na ngũĩ oro yothe, na ona rũcinĩ rwa ũmũthĩ Kanini ndauma na ndariri atĩ nĩ mũrakarie nĩ mũndũ o wothe. Mizozo inakuanga kwa familia, lakini sasa kindani hatuwezi jua. Tumestukia tu yule mama alikuwa ameenda kuwaona ndio ametuambia. Na ũhoro ũyũ ũmenyekire kũrĩ mũingĩ kũhĩtũkĩra mũndũ. Kama uko na shida, ongea na wenzako. Watu wanavumilia mambo mengi, uongee na wenzako ndio upate ushauri kwa watu. Borithi nĩ mekinyirie mũciĩ-inĩ ũyũ na kuoya mĩĩrĩ ya atatũ acio na thutha ũcio mathiĩ na mũthuri wake. Imwe cia itũmi iria ikoretwo igĩcũngĩrĩria njũragano mĩciĩ-inĩ na oho andũ gũkorwo makĩruta muoyo nĩ kwaga kwĩhokana na oho andũ kwaga gũkorwo makĩaranĩria. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.